Wiyandikithia wa aikia kura ukoretwo ugithie na mbere guothe bururi-ini indi mbeu njithi aingi matikoretwo makinyita itemi mihango-ini ino. Mwena wa Mathioya kaunti-ini ya Murang'a, mbeu njithi maugite maraga kwiyandikithia ni thavari ndaya iria marabatara guthie kuria wabici cia wiyandikithia wa kura ciri. Gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya wabici cia IEBC kuria andu mareyandikithia ta aikia kura iri tauni-ini ya Kiria-ini, mbeu njithi aya makiuga matingikinyiria marihi ma matatu niguo makeyandikithia ta aikia a kura. Nitukoretwo tugithinika muno ni guhoro uyu wa kuoya kura. Nitukoretwo twina challenges muno cia gukorwo tugithi kundu kuraihu guthi ku register. No muthe ni cio haha haitu maitho-ini twaigua twakena muno. Na mweshimiwa kama warutu acokerio ngatho nyingi muno nitukenete niwe na no twende muno tureherwo uhoro uyu wa ku register kuoya kura guku gwitu Gitugi. To nitunoga muno kwambata na kuriha fare guthikiria-ini ku register kuo. Andu aria thi mataumirite no tumehoe moke guku kiaro gia Gitugi nikuo tura register na maumire kwa wingi tuinukie. Wodi-ini ya Gitugi, kamiti ya IEBC manyitanire na gikundi kia Ahadi Kenya Trust gukinyiria wiyandikithia gukuhe na muingi kuria mbeu njithi kihiri meyandikithirie. Mbeu njithi aya maugite tigiti wa kuma Gitugi guthie Kiria-ini kuria wabici cia IEBC ciri ni ciringi 400 na makiuria IEBC inyagie wiyandikithio uyu gukuhe na andu. Afitha wa IEBC guku Mathioya akiuga wiyandikithia ni urekururia muno. Fare ya kuma haha nginya Kiria-ini utari na 200 guthi na gucoka mau ni mana ndungithie. Riu ni mutu ukugura ika ni kura guthi kuoya. No riu to ni ciukite twaira guku gwitu na twaigua ni ngatho. Riria giatumire njuke guku kurehe uhoro wa kura ni andu aingi muno kuhurira thimu makanjira matingikinya Kiria-ini ni undu wa gukorwo ni kuraihu muno. Anake tacio matingihota mundu gutiga wira wake mucii athie Kiria-ini ahuthire ciringi 200 acoke oke haha acoke ningi acoke wira-ini. Murugamiriri wa Ahadi Kenya Trust Stanley Kamau nioritie mbeu njithi kwaga kumairiria wiyandikithia-ini uyu kuona ngo yao na thauti ya atongoria aria makabatara ikagere kuona uikia wa kura. O mundu kuria ari andu ya IEBC mundu akomobilize IEBC magatwara maundu maya tureka ta haha kwa mucii nigetha o mundu akoya chance ya kuoya kura. Etiguo uhoro wa thibitari ni muru, uhoro wa barabara ni njuru, no barabara na thibitari na githomo ciothe ci muhuko-ini waku. Mbeu njithi aingi makiuga makoretwo matakuoya kandi ya guikia kura kumana na thavari ndaya iria marahinyiririka guthie guku makihoya thirikari kumarehera motungata ta maya hakuhi. Wakiigua kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.